Karibu sana thĩinĩ wa ndereti itũ ya Channel kumwĩroreri njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ Rari gĩcigo mbunge kĩa Rari gĩcagi gĩtagwo Karatina twĩhaga twĩna Bwana Mũthiora wa Kariara na twĩna Mũthiora wa Mwathi na twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kũrĩa mwena wa Bahati kamũire tũikĩirie tukoretwo tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa polio na kĩrĩa kĩratũma gũkorwo atĩ mũrimũ wa polio ona thutha wa gũkorwo tũhũranĩte mũno naguo na ona gũkorwo atĩ mabũrũri marĩa mangĩ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩte benchmark ta bũrũri wa Amerika atĩ nĩ mahũranire na mũrimũ ũcio gũkorwo gĩthira rĩu tũrathire kũrĩa Isili na kũronekana kwĩna traces cia virus ĩyo ya polio rĩrĩa kũhe Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri chance aheane comment yake tondũ ndekũheanĩte tũcoke twanjĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ state of the nation address ya ira reka njuge ndigũtigana mũno na athuri arĩa marauga tandũ wa rĩrĩ thĩna ũrĩa twĩna guo rĩ ũhoro wa njanjo ya polio when somebody warĩkia kũheo njanjo ĩyo mũndũ aikaraga his lifetime ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio koguo nĩ kuonania maita marĩa thirikari ĩheanĩte njanjo cia polio rĩ kũrĩ andũ maregire gũcanjwo na andũ amwe nĩ ametuaga kanitha atĩ matingĩthiĩ thibitarĩ na nĩngwenda kwĩra andũ mamenye atĩrĩrĩ Ngai niwe watũheire ũũgĩ wa gũthondeka ndawa tũthomithie ciana citũ na igĩe na ũũgĩ wa gũthondeka ndawa ndawa nĩ ũũgĩ wa Ngai tondũ ona ndawa nyingĩ ũkorwo ithondekagwo na mahuti marĩa Ngai ekĩtete na mĩtĩ ĩrĩa Ngai ahandĩte na ũndũire witũ no kwari ũhoro ũcio nĩ ngũririkana kwĩ mũrimũ wetagwo wa mũthandũkũ na mũrimũ wa mũthandũkũ rĩ niĩ tũrĩ anyinyi rĩ maitũ atuaga mũthandũkũ wĩho ũnungaga mũno ũraigua mũthandũkũ ũnungaga mũno mwega mũno ũkaigua tarĩ ndawa ya homa ũgacamũkio mĩtĩ mahuti maingĩ tũgakunĩkwo na mũrengeti twĩ thĩinĩ mĩtĩ ũthigino yothe rĩ ĩgoka mwĩrĩ nĩ harĩ ndawa ya mũgĩkũyũ na nĩ yahonagia na mũtĩ ũcio noguo thondeka ndawa nginya cia rĩu cia mũthemba ũrĩa wĩkuo nĩ twetĩkĩre atĩrĩrĩ thĩna wa polio tũngĩtĩkĩra kũũnina no tũũnine tũrĩ ithuothe ignorance citũ nĩcio njũru atĩ rĩu niĩ nĩ ndathi matu-inĩ rũciũ rĩu niĩ ndikwenda ndawa ya mũndũ rĩu niĩ ngũthiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũkambata ta ũrĩa matu-inĩ ũgũrĩa tũhetwo nĩ Ngai gũkũ makatũgũtũmĩre nĩ ngwĩtĩkania na andũ na arata akwa mauga you see ona mũhaka-inĩ it is a must ndũngĩtonya ũtarĩ na certificate ya gũchanjwo ya polio ona itũgĩthiĩ rũrakora tũthiaga kandi ĩyo no makekorwo hau tũthiaga airport yariganĩra ndũngĩthiĩ my friend no mwaka wetere airport nginya ũreherwo kandi ĩrĩkũ kandi ĩyo ithako ritũ rĩa Kenyans na musaha witũ wa Kenyans nĩguo gũtũtonya thĩna-inĩ mũingĩ mũno makĩria tondũ korwo twatiritwo thabarĩ ĩmwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndũkũrĩndi kũringĩrĩrio nĩ kũririkana ithuĩ twĩ primary ona twathiaga tũgĩthekaga twathiĩ cukuru hingo tũnyaga tũkamĩka joke o mũndũ akĩruta kuonania njanjo BCG wĩ mwana wĩ mwana kuonania watũkuonanagia kaĩ we ũtekire atĩ no rĩu rĩ ũhoro tũrawĩkuo rĩu no wa siasa mbere ona rĩu matiraria ũhoro wa polio marauga marenda ũhoro wa 2022 mararia ũhoro wa 2022 no matirenda kwaria ũhoro wa polio na maĩ marĩa maratwara andũ ngũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ Mheshimiwa ndũ nĩ inyuĩ mũkoragwo mbunge na nĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho maya ona ndũrĩ gĩũka ona ũkĩrĩ njĩra ngaienda rĩu rĩ no tondũ nĩ inyuĩ mwĩ haha thaa ici rĩ na thaa ici nĩguo twa discover mũrimũ wa polio ndũrĩ ũrathia rĩ mawatho macio rĩu nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũthiĩ mũthondeke nĩgetha tũgakoragwo andũ makĩingĩra airport kana mũndũ akĩingĩra barabara-inĩ kũrĩa kwĩna border post tũgakorwo twĩ mũndũ akĩingĩra mathondeke gũtirĩ watho nĩ kũrũmĩrĩra tũrauma ũrĩa haha nĩ ũndũ ũrĩa wa suggestion gũtirĩ watho ũtarĩ ho mawatho mothe rĩ mekuo nĩ kuna tunaga tunaga mawatho na marĩa twahotete gwĩkĩra hinya rĩ rĩrĩa ũgoka ta ũnĩnjũĩ nĩ ũroka rĩ nĩ ũgekĩra hinya maũndũ macio aya ũndũ ũbũrũ wa gwetanga karũga andũ ndũgĩte hau nĩho ũcokagia ngatho tondũ nĩ mahoya akinyia mbere ũngĩũria Mheshimiwa ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe from your lips to God's ears no nĩ kwenda kũrĩa kĩndũ amen ũyũ nĩ mũrata wakwa rĩ kogĩteterithirie agoko hatũrĩ atĩrĩ nĩ ũhoro niĩ ndĩrawendaga kuma rũcinĩ andũ marokaga gwakwa rũcinĩ rĩu rĩ what do I do it's the people let the people okorwo he gĩtĩ ngarũgama ngarũmaga gĩa president mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ macungĩte mũhera kũrĩ bũrũri kũrũmĩrĩra mĩario kana ũndũ o wothe angĩkorwo mekĩte
mekire hindi ria mukore na campaign cia githurano kihituku na hari ndumiriri yake kuri bururi hindi ya giikaro kia bunge cierenio State of the Nation. Mutongoria wa bururi araugire ihinda ni ikinyu a Kenya gutiganiria murugamo yao miruru ya kiuteti na kurutithania wira hamwe niguo gukinyaniria uthii wa nambere. Na toria mwandiki witu Mwaura Wagunya aratutariria ndumiriri ya muthenya wa ira ironekire ari kuoerera kuma ngirimiti iria mutongoria wa bururi mekiranire na Raila Odinga kurumirira ihinda iraihu ria campaign na uteti bururi-ini. Areta mutugo na riendekithia ria gatiba mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni arekereirie ndumiriri igi mwerekera wa bururi umuthi. Ndumiriri yake ya mbere kuma ehitithio kuoya matamu ma wathani igwa itena ria keri. President akihuthira ndumiriri umuthi guthingata a Kenya kuhimbiria urumwe na gutiganiria mirugamo ya ngurani ya kiuteti. We mwene agitongoria na gucunga muhera kuri mundu kana gikundi o giothe gikorwo hitiirie hindi ya uteti wa githurano kihituku. And since leadership is best done not by extorting, but by example, let me do as I have asked you all to do today, and say that if there is anything I said last year that hurt or wounded you, if I damaged the unity of the country in any way, I ask you to forgive me and to join me and to join me in repairing that harm. Mwenene wake munini wa President William Ruto hari ndumiriri yake ya gucunga muhera augite ni acungite muhera kuri mundu o wothe agikorwo ahitiirie na njira imwe kana ingi. Ruto agathie na mbere kuga hake mwene ni arikitie kuhera aria othe mamuhitiirie na kurikiriria na kuga reke tunyitane hari gwaka ndaraca cia urata na urumwe. Muhera uyu ugiuka ciumia nini thutha wa President gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira na mutongoria wa NASA Raila Odinga. Ithi cia wiguano uyu igitambio nginyagia cikaro-ini cia bunge. Neither peace nor unity are a given. We must work for them. I say so because I believe last year taught me, that if we don't put an end to unrestrained political competition, it will put an end to Kenya. President akirigirira kuhuthira riera riega ria kiuteti bururi-ini makiria hari gukinyaniria ituge cia Kenya cio thii wa na mbere kuona riu atongoria na a Kenya kuma ituri ciothe mararia na kayo kamwe kurumirira kuhoroha kwa rugari wa kiuteti. Your independence. President akihiuka gutianiria mateta megie kuhuka kwa mungethaniro bururi-ini akiuga ngirimiti iyo mekiraniire ndiugite gwitikirania na kindu giothe thirikari ireka indi akaruta mweke kuri mungethaniro kurutaga thirikari mahitia haria mona hate guthii uria kwagiriire. We hope to emphasize that collaboration comprises both competition and disagreement. We did not immediately solve all Kenya's most pressing problems. Kuma ngirimiti yake na mutongoria wa NASA Raila Odinga nginyagia umuthi agicunga muhera kuri bururi. Riu mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni onekete gutacukia makinya ma mbere hari gutigirira na nyitithania bururi makiria mbere yake kuma wathani-ini gwa itena ria keri. Ngiribotera Kameme TV kuma cikaro cia bunge njitagwo Mwaura Wagunya. Tuhorere thimu kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu. Ni urakenirio ni mĩario ya mutongoria wa bururi hindi ria arakorirwo akiaria kuria bunge thiini wa State of the Nation address. Maundu maria uratanyite mutongoria wa bururi akorwo akiaririria kana maria uratanyite ati ni gukorwo akihutiriria kana maria urarongoreirie haria uraiguaga we hau niho ukwenda kuigua muno mutongoria wa bururi akiaririria we ni uraiguire wakenio ni mĩario iyo. Tuhurire thimu no twandikire message namba ni 211 no thie haria uguo Facebook Kameme TV Kenya Ndung'u Mburu thiini wa Facebook ona Twitter nigetha twararirie rucini ruru na tukorwo tukimenya kana hihi ni tuguteithika kumana na mĩario ino ya mutongoria wa bururi. Twanjiririe nawe Muthiora, speech ya president ya ira
nä ragåkenirie kana nä å ronire kwä maå ndå mamwe aratigire? O ta ũrĩa ngugĩte tũkĩanjia, speech yake ĩrarĩ njega tondũ ĩrarĩ na a very good conciliatory tone. No twarĩkia hau tũcoke rĩu tũrore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa speech ĩyo rĩ. Number one, speech ng'ima hatirĩ handũ ndĩraiguire agweta Vision 2030. Maũndũ aragwetire mũno nĩ 4 pillars ici okire nacio. Pillars tũtoĩ nĩ ao maikarire thĩ magĩcora makiuga ũũ nĩguo tũkwenda bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere. No warora Vision 2030 yarĩ na blueprint. Kwĩ andũ maikarire thĩ makĩona Kenya ũũ nĩguo tũngĩhota gwĩka tũngĩrũmĩrĩra makinya maya. Rĩu pillars ici inya nĩ njega no ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ in line na Vision 2030 na njĩra ĩhana ũna nĩgetha tũkorwo atĩ tũrĩ ona mapu ĩrĩa ĩratũtwara kũrĩa tũgĩte tũngĩenda gũkinya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngoretwo ngĩbuata speech ciake na kwĩ speech araheanire aragweta ũndũ ũkoniĩ ungumania no arakinya short ya kuga andũ manyitwo arĩa mahutithĩtio na ungumania moerwo makinya ũrĩa kwagĩrĩire. Ira araria maũndũ maingĩ na nĩ tũĩ thĩna mũnene nĩ wa ungumania no ndanahe ũndũ ũcio the prominence it requires. Koguo ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ no gũkorwo ndarenda kwaria mũno arenda action. Rĩu ingĩhoya atĩ the next phase ĩkorwo rĩu nĩ action thĩinĩ wa wabici ici cihetwo wĩra ũyũ. Mwathi ndarora speech ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na wamĩthikĩrĩria ira rĩ paragraph ĩmwe nĩyo tondũ ũrĩa nĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora nĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania. Mũtongoria wa bũrũri araheire paragraph ĩmwe thĩinĩ wa speech yake kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na akauga atĩrĩrĩ, to demonstrate honest service to the people, last year ill-gotten public assets valued at about 500 million shillings were recovered and civil proceedings were instituted for the preservation and recovery of other assets valued at more than 6 billion shillings. Akarekeria hau ũguo nĩ ũiganĩte? Tondũ arekaga nyamũ ĩtagwo State of the Nation Address, hamwe na gũkorwo nĩakĩgĩrĩirwo gweta maũndũ marĩa thirikari yake ĩkĩte na akonania maũndũ nĩ tũkũgweta mamwe ta mabara nĩ gwatuĩkĩte nĩ gwakwo bara kilomita 10,000 akũiga 3,000 nĩ thondeke na ingĩ 5 ci njĩra-inĩ ya gũthondekwo. Nĩma ũgĩthiĩte bũrũri nĩ ũrona tũbarabara tũrathondekwo na no wega. No ngwĩciria nĩgetha gũsolve thĩna wa bũrũri no makorwo kĩrĩa kĩnene mũno kĩrahotomia maũndũ. Na bũrũri ũyũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩhotomagia maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ungumania. Koguo ungumania ũhetwo paragraph thĩinĩ wa speech ya paragraph hakuhĩ 30 nĩ kuonania importance ũrĩa ũrekĩrĩra ũndũ ũcio. Na ungumania ũcio wanjagia mũciĩ, nĩ njugĩte maita maingĩ, ũkarĩkĩrĩra obici iria ingĩtuĩka nĩcio nene cia majaji cia handũ hothe Kenya rĩu. Na nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩrĩirwo harĩa mbere piũ. Ndũngĩhota kwaria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa Kenya ũtakwaria ũrĩa ũkwaria ũhoro wa ungumania. To kĩu nĩkĩo kĩũria ũranjũria. Ngaigua thithi atĩ tũkinyĩte handũ tũgatua ungumania ti kĩũndũ kĩnene. Ungumania nĩ kaũndũ ka paragraph ĩmwe thĩinĩ wa paragraph 30 hau ti hega ona hanini. No irwo kuoerwo harĩa mbere wa mbere ta rĩu ndathiĩ bara ndĩrona andũ maratwarwo na nĩ ngũcokera maita maingĩ andũ mamini na hihi mwenye no tũteithie kĩrĩa gĩtũma mũndũ ũmwe mini CS nĩ araumirwo nĩ ngari 3 Pajero 3 nacio ire thigari ũkarigwo keheirie ũũ nĩgetha atuĩke nĩ ekũragwo arangĩrwo ũguo. No cio hau nĩho ungumania wanjagia. Twarĩko nĩ ũratũmĩra resources cia thigari nyingĩ ũguo, ũratũmĩra resources cia thirikari cia ngari nyingĩ ũguo maguta na andũ maita 84 matuĩkire 88 the CS na PSs na arĩa metagwo CASs. Ũkanjia gwĩciria hau nĩho kĩ thĩna wĩho. Hĩndĩ kana wonete kanyamũ karathiĩ social media gakũringithania Kenya na California. Nĩ ũkonete? Kenya ni California ni nene gũkĩra Kenya.
na California ĩ governor ũmwe na Kenya ĩna president no ngitara andũ ara represent andũ population ya California nĩ andũ 39 million Kenya nĩ 48 million andũ arĩa othe mara represent andũ California macagũrĩtwo rĩ nĩ andũ 127 Kenya nĩ andũ 4,000 ara macagũrĩtwo ũtongoria andũ no ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka uchumi wa Kenya ngũcia nĩ dollar nĩ billion 30 trillion yanga 30 trillion 6 ciao nĩ 20 uchumi wa Kenya wa kuanga ni haku 100%, 100 times Kenya ukona kwina hau niho ungumania wa jagia todo agikorwo ni muratumira mbeca mutagi gutumira ugo niki hau niho so in my estimation ka paragraph gatira kega ne hagirirwo o tuga haha ungumanio thire todo gutiri undu before itigeruta wira kwina ungumania. Remember thirikari yenyewe by admission moigire atia 30 to 40% ya budget ne waste ago ndia mehoko ini andu tuge ni ku waste 30 to 40% jokere oringi 30 to 40% ya trillion 2 ni trillion 1 ito trillion 1 ni 50%. So 40% will be na budget ya mwaka ni 2 point something trillion 2.6 kogo 40% ni ke ni 1 trillion tutikuri kwa we kundoke ogdoge ni gwikira giterenge nigetha trillion ino emwe ta imagine kilometer cia bara iria ngiaka. It's not even 10,000 kilometers, it's much more than that. Mheshimiwa paragraph imwe thiini wa paragraph 37 cia speech ino ni kuga 2.7% ya speech ino ni werahairwo ungumania. We ni uraigua we comfortable na ni uraiguire ari enough ukorwo ahete paragraph imwe kwariria horo wigi ungumania? Well, rekajugi atiriri the speech of the president ya irari njega mwena umwe tondu igenda kuga ati maundu maria araririe ri tondu ni agwetire kinya jaji ora kuheana kutonda fake itaina basis ni aheanire no ongorora muoroto wake ri wa mbere hari ni urari mwega tondu anaria maundu maria tutarenda kuigua tondu we mundu turenda kuigua ithui ni mayo kutarenda kuigua mayo turenda kuigua uhoro wa ati wa gucenjia katiba ri nigetha twethe andu itiri tutienda twawetereire muno no gwiciria na feeling ndanetekera kwa uhoro ucio ona nararirie wega rauga atiriri ithui kugeithania na rira ri ti kuga ni twangiriete uhoro wa giciaca ucio urangenia tondu turawetereire muno makiria tondu ithui no mwaka wikura turorete no atubangite koguo ri speech ya president ri ni agerete tondu agerie kugweta kundu kuria kuronekana kwina mathina but njokera ya mwathie rauga maundu ma mothe ri tugire gutigana namo tumaige thi turwe na rungumania tarugo mwathie uga turetha mbeca turetha economy ana kama tiri na wira riria mbeca trillion imwe rora ri na tuarie casually tucoka tugutiganirie uguo ri. I think we need to stop everything ona kana ithurano kana ki tobe tudire no horo riku turwe na ungumania tondu hau ri mbeca icio turetika tukamenya ni ithiete nau andu a operate meko igoti riko abunge meko tugome bunge yothe tuge twathi horo wa corruption ndio twathi kurwa nayo meko. You see? Nenye mutige ungumania. Yeah, exactly. Good. Na twambiririe kuma nginya bunge tutige ungumania. Nigetha tukagwatia andu ta mwathiri ya magoka nao makorwo mena murimu uriku. Makorwo mena murimu ucio. Issue ya corruption in Kenya, we must deal with it. Tondu wathi handu hothe mwathi no corruption. Mau hajo kabira guthi gona ngari no corruption. Mundu wothe areciria niki angiruta he mwathi. Mwathi na igoti riega niki we wonete ate mundu akabiria ngoro njuru akabiria guthondeka undu wa kwabiria kurwa na mwathi na ndabinya mwathi kuria umite na kuria rorete harwe kanene muno ngoro-ini yake mo president atuheire ri ni mega no riu no makatuika tuge ati tukwambiriria na ki tondu ni the priority ni corruption mo rauga ati horo wa ki no urio gitana igua ndiretereire muno makiria ri ona ukorwo ndangikeria maundu mothe
agikira maundu mothe speech ria na no tukiarie nginya rucio ata no ni ku highlight few of those things ni priority yakwa today ria ndi nayo ni oro wa corruption wakere ni guthondeka IBC no amenya ndi na geceria ina andu atatu ero ko ina andu igana director 5 at least koguo ni kuonania riu ri ona githurano kingikwo muthi ri ici rekwo riu uguo ri no macoke mundu no acoke igoti-ini auga utia na ki utia na quorum ucio ni umwe wa keri ni horo wa census ni hau ndikauma na ni ngutiga horo wothe ucio no ngwendelea aragia ni tutarwo mutwe kwa mutwe o ni mwathi akahutio mutwe uyu ni ng'ani akahutio mutwe uyu akahutio mutwe tumenye namba itu ni cigana atia tondu angikorwo ndie marwaga ati na resources itigayagwo equally mugiku ni wagire kwari horo wa resources ndigayagwo equally na no muruti wa igoti gutingiotekeka ati mundu athuragwo mubunge na kurangiri thathatu ria ni ndathuna kurangiri 70 kana 80 ni kuonania population yakwa ni nene no kwakinya haria metha-ini kugaiwo resources iragayo ngo ni bunge CDF tukagayo equally kono ta Samburu ogwa Samburu registered voters ni 61 county 61,000 Isiolo registered voters cia county yothe ni 54,000 liria Kiambu Inyui registered voter kana vote kule mwaho ni milioni 1 na ngirigana rimwe na bunge akuo makaimwo mileage besha mara umwe no kule kungi no equalization yake kino ri ni ni priority yakwa census tutarwo mutwe kwa mutwe tucoke boundary mehaka ero ria ikarite tondu twahenithio koguo tutionaga resources na andu amatuhenie no maroka riu kwa riu ke kwa confusion iki confusion dia kuja kunyonia kiaga ndaba hari gego abonge nyitirire ro ugo point yo tobe tuwege ndaba sari na mwiroreri rokodisa kama TV gatheru wote andu kwa ngoro ni ndi mwega muno brother oro waku utina ukaina la nderu kuma kama hado toro afurai rimwe mwe no rito kama ndi mwikiragira broko thengio muno ni undu wa guturira thimu ndeithĩria mũthiora ndageithĩka atikio kana koragwo mundu mwana njamba ya mwathi to njigua ritwo mũthiora wa mwathi ũyũ nĩ baba wĩ haha nĩ wega nĩ wanũti ũguo mwathi na Kimani wa Ngũnjiri hau twaithĩka gakena nĩ so ya nina kona no mũrathio wega na njuge atĩ niĩ ndũmũ wa mbũrũ ũguo president araririe rĩ Ekajuga ni ende akenire muno tondu ndia kumenya orete riu nimekurutithania wira na andu aya ODM no handu haria ni ndiretereire muno ri handu ha corruption mwana wigie corruption ri handu hau ni ndiretereire muno tondu corruption nayo iguru muno tungu wa mburu ndireciria ni ekuhutia no anga ndenahutia no ni ndagĩkenire nĩ mĩario yake na ndĩragĩkena nĩ haha rũgire andũ anasa makĩaria ũhoro wa Jubilee makamba gũtuĩria wega ti gũtũrũka ũguo nĩngĩ mũno ndũmũ wa mbũrũ na Soya nĩ njega na nĩ warĩithio nĩ mũthuri wendete Soya yaku mũno etagwo Wacire handũ etagwo Jackson ateta kwatia etagwo Wacire ndagia Bucire handũ etagwo Jackson aranjĩria ngũgeithie mũno nĩ endete Soya yaku mũno na ũrĩgĩcera mwena wa mwena ũritũ wa Kamae aya nĩ ngatho mũno Juma ndĩ na kũu nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũgũrĩra thimũ gatheru na wona mũhecimu wa Jona Mbũrũ mũgeithie mũno nĩ ngũmũgeithia no mwĩre bara gũkũihana ndoro ngwĩciria nĩ ũyũ ũguo no nĩ ngũmũcokerera ndamuona thengio asante ketue thimũ ĩngĩ baba Oparote baba. gũtirĩ na ũru na nini kia Naivasha mwarahũka atĩa Naivasha twĩtaga biũ. Na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ndereti mwaki mũtũ constitution. Ũkagĩthĩki Kimani wa Ngũnjiri hau ũguo. Thank you. Na Mheshimiwa Mwathiri. Na mũtongoria ũcio hau kuna ngakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ. Na rĩu niĩ ingĩgira ndereti-inĩ kwa njĩra nguhĩ Mbũrũ-rĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda njuge president nĩ arekie wega nĩ kũhoya mũhera tondũ kwenda kĩndũ kĩega ta
kiu ona nä aronirie na nä aratuä kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa me thutha wake atĩ gũkorwo wĩ mũnene ti kuga atĩ ndũngĩhoya mũhera kũrĩ andũ arĩa angĩ njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro mũnini wĩgiĩ corruption niĩ ngwenda kuga rĩrĩa mũndũ arĩnyitwo na corruption wega bũrũri arĩa ndariega kana nĩkuo ekuo nĩgetha gĩtuĩke kĩonereria nĩgetha ona mũndũ kĩangĩkangerera agũgua agĩtigĩra kuona atĩ mũndũ mũna nĩ ekire ũguo na akĩohwo kana akĩhũrwo faini ekũta corruption yogo mĩaka mĩingĩ nĩgetha andũ arĩa angĩ merute nake thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩ ũmwe wa Naivasha thengiũ mũno kĩai geithia mũno andũ a Naivasha no mere nĩ tũmendete mũno nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera Kameme TV aya ucio nĩ kĩai kuma kũrĩa Naivasha tũthiĩ kũrĩa kwa mheshimiwa kwĩ mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Mbarire Wakabatini, my friend, Mr. Moro. Good morning, sir. Morning to you, my brother. The very issue was your man who was a mwadi wa huko wito. Twageithĩka. Mbarire. Good. You have to connect a more to the other thing you can roll over. Nĩ thengiũ mũno. Na Joke, you have a president who will work in a tondo wa kuhoya ũrekeri. Reke ngwĩre mbona mbũrũ kwĩragwo ũrĩa wothe ũkanyia hĩndĩ ciothe nĩyo gatũgĩrio. Nĩguo. Acio nĩ ciugo cia mũthekania kamwathani Jesu rĩrĩa tũragũkũria hunjagia injili. Niwe kwĩragwo mũtongoria nĩ kĩonereria. Kerĩ njuge nĩaratirihire ũhoro ũcio wega tondũ ndarĩarĩria atongoria aingĩ ũguo kuma rĩrĩa kwarĩ na ngaĩ cia gĩthurano. Na nĩamonirie ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũikara. Naguo ũhoro wa corruption rĩ niĩ nguga tũrute tugĩte o mũndũ abatiĩ gũtema itemi rĩake. Ule mũthigari ũmwe wathire he mwathani Jesu mũthenya ũmwe tondũ mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega akĩmũria ingĩka atĩa mbona muoyo wa tene na tene. Mũthigari ũcio erirwo nĩ mwathani Jesu iganagwo nĩ mũcara wa mũndũ ũmĩiganwo nĩ kĩrĩa onaga na ithuĩ o mũndũ aiganĩre harĩa arĩ rĩ. Ũrio no ũgacĩre na Ngai witũ no atũrathime na mũno mũno ona andũ ahinyĩrĩku mahinyĩrĩka nĩ tondũ wa kuoya mbia iria ibatarĩte gũthiĩ harĩa ũrĩ. No magacĩre nao no matuĩke kĩrathimo ithuothe harĩ bũrũri ũyũ. Thengiũ mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thiĩ na mbere na kũhunjia thayũ brother. Aya, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV. Ngura. Mwega rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩ mwega mũno Ngura ndirĩ na ũru ĩ. Rĩrĩa twatũrĩtwo nĩ mwathi Mũthiora na Kĩmani wa Ngũnjiri. Twageithĩka. Twakena mũno nĩ ndereti yanyu. Thengiũ mũno. Na mĩario ya mũtongoria ĩiganaga ĩrakĩngenia mũno ĩ. Hihi ũngĩaga atongoria arĩa angĩtũnyitithania a Kenya. Nĩgakiuga rĩu na nĩ ndetereire mũno hagũkorwo Kĩmani araigaria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia gatiba. Nĩronanirie wega mũno ũndũ ũcio ndanagũtwara kũu. Ũndũ ũrĩa wekire no kuona ũguo ndona ta nĩmageithania na andũ othe kũu. Ona ũndũ ũcio nĩ mwega mũno nĩ kĩambĩrĩria kĩega kuonania andũ arĩa ona wabunge acio na aseneta meke maũndũ ta macio. Na reke ngwĩre tũkiuga tũnine okorwo nĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte magĩtĩkĩra kũruta wĩra ta mũtongoria wa bũrũri na kwendana na kũhera kũu araherire agakiuga atĩ nĩaherera andũ arĩa othe ahĩtĩirie. Ũndũ wa mbere mũndũ ũcio ndĩrona wĩ different mũno na wa Raila tondũ ona Raila atĩ araugire atĩ nĩasamehe kambuni iria ahĩkĩte atĩ. No we nĩ wakuohanĩra. Raila Uhuru nĩ araugire arekerwo. No nake Raila augĩte atĩ timewasamehe. Tu masamehe na gũtirĩ ihĩtia mahĩtĩirie andũ acio. Hau ũndũ ũcio warĩ ona wandigithirie mũno akiuga atĩ timewasamehe. Rĩu ndĩrona wa Uhuru mũno mwega mũno wa ira. Atĩ okorwo niĩ ndonire kaũndũ Uhuru ahĩtia kana hĩndĩ ya campaign na gĩthurano nĩ ndatuĩka wa kũmũhera na rũĩ rũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno na so nĩ njega. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ rĩrĩ. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Jacob wĩtagwo kũrĩa Kajiado. Mũthuri wa bata mũno tũraga mwĩroreire ndauma mĩtambo-inĩ rekerana. Muonana nake mwere nĩtwageithĩka mũno na nĩtũmwendete mũno. Thengiũ. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 35 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 nĩ ũrakenirio nĩ speech ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira thĩinĩ wa State of the Nation kana he maũndũ hihi ũratanyĩte gũkorwo ũkĩigua na ndũnakorwo ũkĩigua. Ũndũ ũcio nĩguo tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ũguo thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra SMS nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩkũrĩkĩtie. Ndiũĩ nĩkĩ ũrathiĩ ũguo. Kanjuge atĩrĩrĩ. Tina mbara.
amwathi arange ndikato thina njira yo en muthuri wa kanitha muthuri kwa wa kanitha o kwanja no wa PCA gwiciria tu wa PCA wa PCA asa kana katoliki wa kundu kungi no PCA ni otumina mutaratara tandu ni mutaratara wa ni wa PCA ni mutaratara na ni ngoragwo ndi hakuhi muno wa PCA okay no njuge atiriri special president wa raugire na kuhoya kurekerwo ri ni njaga muno no tutiri turaigwa rira aumite akauga atiriri ni ndahoya ona ni kurekerwo ona gwana babu ino agithi kugeithia munena kina kiri mutaratara wa kanitha utheri na andu maitingitwarana reka njuge uguo niguo bilia katuko bilia igwite utheri na andu maitingikate ni heko ni mundu go confess kuma hekanua gake auge onani maya ndana hetirio guhura ugire bururi tondu tukimoe mama na korwo meho ingo ya moi ndari kanu agitonya na itinga agituharaga ni ithuothe agithiuria thire kuria kungi okite ciama ciothe riokite it is important tumutare onake ko etikira na ko ni ngai no no ndungikiuga undu takrikite kugutio ngoro yaku tondu ngirigiririo uga cori uria utarikiria au menye onake uga atiriri ni ndahoya musamaha ona babu ino gutiri undu weho ona ingi wa serious ni tondu mwana siasa agirire gucoka acoke media ini augire ndirahoire Uhuru kiria musamaha tondu ndamuhitiirie riu ni werira mehia maku ni wonekana riri wina way forward no horo wa iguru guthaka gukuhuta hute ni iguru nguari ndwagirire horo wa corruption heke ndugwetaga kaingi muno no yende gucokera muno na mwathi na acokera horo cio muno makiria akoro twagire gwika for now wa bata muno ri ni gwika audit tweka audit itu atiriri kuma twatonya 2013 ri ni maundu mariko exactly mekikite tondu no president yaneanire ri anengera speaker ri that is the end tutiwe thiini kira giki githiini tanu ige kurondu muhuthu muno ungituma Uhuru atuke very lived na Kenya atuke very lived ni horo wa IDPs tutumirite billions of money ikaiwo itikenyagira andu acio imwe hingiririo bengi imwe ni ciairwo migunda ekero ni yagurirwo ke influence besha itagire ukorwo we need that audit na tunendo cimatoro igotini thirikari ni yarikirie na ikuruta besha ciagirire no waire besha ici ni migunda igana yagurirwo ne igana maritwa mao marihirwo besha ici twike audit na mundu urite besha cia andu tacio atoroke we need audit cia muthemba tocio mwaka wa 2017 hindi ria mwaka muthiru hindi ria twathikaga Nderitu wa Gachagua kuria Nyeri mutongoria wa bururi mari na Raila Odinga ndiari mathiko ma remembrance ya memory ya Kenyatta haria ACK makirugama na marieri makiuga mutongoria wa bururi makiuga atiriri never again shall Kenyans die ni undu wa maundu ma siasa Kenya kuringa tutiwe wega tondu report iria tuonaga ni ngurani muno andu wa human rights magoka makaheana report different thirikari ikaheana report different na andu aria makaheana report different no ni tuge atire andu aria tuwe makuire 2017 ni undu wa elections tuge mari andu 37 iyo ni figure iria tuwe irari Uhuru arauga atiriri I want to be clear here. Never again should Kenyan life be lost for politics' sake. Never again should Kenyans' property be destroyed on account of politics. But that will not just happen on its own. All of us, and in particular we leaders here, will have to admit that last year we failed in our duty to preserve the unity of this country, and we must make amends. How ha amends ni hodera twariria. Kuri andu 37 makuire. Thirikari yagirire gwika atia? Ni thie ma compensate kana ni njira iriku twagirire gukorwo tugiciria horo wacio cia ku make amends. Kenya twi thina umwe na thina witu ni ati tuhuthagia muno undu konie law and order. Kwena rules ciekiretwo na all players magirirwo kurumirira rules icio. Kahinda gaka turari na githurano ri kwi uria o mundu aragirirwo kurumirira na ta mheshimiwa haha acagurirwo tondu rules icio nicio ciarutire wira aria amarundire magikatia magitikira tondu uguo niguo ma ithwe ni thui na ona Raila kuria ari nioi ati ndahotanire githurano giki thina ni ati ni kwari na tuthina tunini and no system is perfect no akirega ko play to the rules
Oria twagĩrĩirwo gwĩka ona tũkĩnyitanaga moko na gwĩka maũndũ maya mangĩ, everyone should be held to account. Kwĩ ũndũ mũru wekĩkire atĩ kwĩ andũ mahotirwo na makĩrega, nĩ moke mahoe ĩtagwo atĩa forgiveness, mũhera. Tũtigetĩkĩre raithi ũguo, ithuothe nĩ tũĩ atĩ Jubilee nĩyo yacindire, NASA nĩ yacindirwo. Rĩu ome NASA kana we baba ũguo tũramũgweta baba nĩ akorwo magnanimous, oke auge nĩ ndahĩtĩtie na ngĩtwara andũ ũru, njoherai. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, nĩgetha in future tũkorwo na president atĩ nĩ tũrũmagĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio nĩ makuire, matigacoka. Kwĩ family nyingĩ mũno cirathogothanire tondũ wa mbĩtĩka icio cirarĩ kuo. Wathiĩ ona haha Kawangware kwĩ nyũmba ciacinirwo, biacara cia andũ cigĩthũka, maica magĩcenjia. Thirikari ona ĩngĩgeria ndĩngĩmarĩha enough. Ithuĩ gwitũ mũciĩ Kĩdawa gwacinirwo nginya ũmũthĩ tũtirĩ twahota gwaka. Tũiguaga kwĩ mbia ciarutirwo cia IDP. Niona ndirĩ list-inĩ. Kwĩ andũ marĩaga mbia icio na marĩ o gũkũ. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ tũrore mũno ũrĩa tũtagwĩtĩkĩria mũndũ ahĩtie na get away with it, no matter who it is. Na kwĩ ũndũ ũyũ ũragwetirwo atĩ mũnene wa bũrũri 2022 agakorwo arĩ o mũnini, agagwetherwo handũ-rĩ nĩ akũgia andũ. Nĩ tũregane na maũndũ ta macio. Watho ũrĩa wĩho wathondekirwo for posterity. Kahinda kau tuonire atĩ this is the way, tondũ ũguo nĩguo wisdom ya Kenya yarĩ. Nĩ tũrũmĩrĩre watho, nĩ tũtige kũhuha. Harĩa horu nĩ twethe njũgũma ĩrĩa yagĩrĩire, tũgũthe biũ nĩgetha hatikaroke gũtũthumbũra rũciũ. Make amends thirikari kuri andu aria tondu ona thaa ici kuri andu mariona maruru ati mundu witu ni akuire na akuire ni tondu wa maundu ngurani na maundu macio maothe ngurani wa mathiururuka maracoka githurano kana siasa. Thirikari nigetha itigirire ati ni anyithania andu aya tondu kuringana na uria turerwo Uhuru na Raila mahota kwanjiriria guthiururuka bururi mugima makigaragia kunyithania andu, no ni hamagirire kwanjiriria ni twagirire gwiciria uhoro wa compensation gwe families. Burunya bejugi atiriri na nĩ njugĩte maita maingĩ maũndũ maya nona no twarie ha tuge ndano igoro wa ungumania ndano igoro horo wa ki na nĩ maitho-inĩ maitũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ mũnene mũno. No kĩrĩkanĩro kiugaga njĩra cia Ngai ticio njĩra citũ. Your ways are not our ways. Tondũ njĩra ciake nĩ cigũrũ gũkĩra citũ. Ithuĩ no tuone ungumania haha, no Ngai arona ũrũmwe nĩguo kanina kĩ ungumania rũcio. Na ndakuga atĩrĩ maũndũ maya ũrona magĩkĩka bũrũri-inĩ ona nĩ njugĩte maita maingĩ nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ta kanitha nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno kuga Ngai atũteithie bũrũri ũyũ witũ wĩke atĩa ũnyitanie. Bureke ngwĩre what happened last year. Mwaka ũcio ũrathirire gwĩkirwo campaign mwaka mũgima. Na Kenya yakũrire na 4.9%. East Africa region ĩrĩ, Comesa region ĩrĩ yakũrire na 3.6%. Ku Kenya nĩ yakũrire faster na average ya mabũrũri marĩa matarĩ na maũndũ macio. Mwaka ũyũ of course rukora project ũrĩa taru tourism nĩ yakũrire na 20% mwaka ũcio. Kwĩna project ũrĩa gũtũgũkũra na rua mũno. Ndenda kuga atĩa maũndũ maya ũrona niĩ meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa nĩ maũndũ Ngai areka bũrũri ũyũ marĩa bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo gũthiĩ. Wakorwo kũrĩ andũ maragia ũhotomia ũndũ ũcio no Ngai nĩ areka atĩa. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuga atĩ ona mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩ kũhoya mũhera-rĩ ti kĩũndũ gĩake, nĩ kĩũndũ kĩa ũngai. Tondũ rĩu anjĩti hau nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũkũhota kũhoya mũhera. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene mbũrũ ũkĩrĩte andũ acio 37 kana arĩa kũrĩ na riboti cia 72 kũrĩ na riboti miguno igana andũ 300 ndio kũrĩa arutĩte na mbeo. Whatever the number, kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno ona ti gũkorwo mũndũ nĩ akũheo kĩndũ compensation ya mbeca. Kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ
ati ni mona atongoria ni macenjia ni mahoya muhera koguo ni mundu ni igua ahorera, which means andu aria kwina investigation cia kucaria uria mundu akuire ni igwikwo irike tondu yo niyo ikoragwo i closure muno na tikirio kuneo ni closure ya gutuika atiriri mwana wakwa ri akuire atia. Iyo closure ni important. Ndu thirikari ni ikota gwika atia guthie to the next level nigetha manjie gwika ati kurora uria mangikorwo na closure kunina maundu macio ngoro-ini cia andu acio mahutirio. Tareke nguongerere kiuria hau Mwathi. Kuringana na uria turaigua riu ni gukwanjiriria tu icio cia Uhuru na Raila. Andu aya ni only 37. Yes. Ni magirire kubanga uria meguthie kuona families. Uria woiga ri ni gukoretwo na difference ya namba icio kana 37 kana 72 kana 200 no gucie hevata macharie representative families matigethie kuona othe no ndakwira undu uri vata muno maisha-ini ma mundu ni closure ya maundu ukamenya giki nikio ona andu magithie inquest mundu ni akuire magathie inquest na miaka 3 nigetha at the end of it jaji oige mundu uyu kurigana maundu maria ndaigua akuire ni undu uyu na family ikaigua ni akatia ni iganira ningi undu ungi ugakorwo ni ati tariu uguo roiga andu akawangware makako makimenya atiriri tondu ni twaiguana riu ri ona ndajia biashara yakwa ri ndingihotwo maringi to ni hinya muno mburu guthie kumenya uyu ateire cigana kuri mundu acinirwo nyumba kuri nduka yake amorirwo kuri na nuki ure mutogia gojiria kugani andu maigagira na maheni mao ikuonania ona ni marari kiundu-ini kiu koguo kiundu gikira gi closure nikio kinene muno nguhoya nigetha ona mutongoria wa bururi to ni araririe wega uhoro cio wa kuhoya muhera acarie representative family na ni njui no mwaka meke uguo tari mathie Githumo no mwaka mathie kwa family yo ya mukana getagwo Pendo whatever the circumstance nigetha at least you call representative ya ndothere me Githumo makorwo na maundu macio mathie Mombatha meke kiundu ta kiu speech ino rari muno undu uria mutongoria wa bururi arekerire ni nationhood na reconciliation making amends tondu mutongoria wa bururi niguo araugire no nginya atongoria make amends mwanjiririo ni nyua bunge magavana na andu aria angi othe ni njira iriku mekuhuthira cia ku make amends. Nyambe njuge atiriri na kaingĩ nĩ yendaga mũno gũcoka ibuku-inĩ rĩa Ngai tondũ nĩrĩo ndakwĩra nĩrĩo harĩa mũthingi wa mũtũrĩre wa mwanadamu ũrĩ. Ibuku rĩa Ngai riugĩte kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩ kwĩrira mehia. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe wĩkate kwĩrira mehia. Rĩu ona tũngĩthiĩ ũguo rauga na Uhuru manyitane mambĩrĩrie gũthiũrũrũka Raila atambĩte kwĩrira mehia make. Nĩ ta kuga nĩ ta ng'ombe ya white tuhake rangi tũmĩtue bunda mũrĩa na ĩrĩa mbura ĩkaura rangi ũcio no ũgeka atĩa rangi ũcio no ũgaitĩka. First thing nĩ kwĩrira mehia. It's so important. Ũtheri na nduma itingĩtwarana na mũndũ atangiuga ni ũrĩa njĩtĩkĩte ibuku rĩa Ngai rĩrĩa njũĩ auga nĩ sorry na enda hĩtithia ABCD twĩkĩre blank ya gũthiũrũrũka it will not help us. Toturahumbira thiota ni kuroga makara uthondeke thiota-ini kana na njira ĩngĩ mũĩ kwaugaga waroga meteithio wa Kinyamai on the other side ũgĩciria wathi kũndũ kwega you have gone the worst place. Kwĩrira mehia is the first thing. Second ni mambĩrĩria gũthiũrũrũka nau no hathiaga ngarigwo nĩ kĩ rũrĩrĩ rwitũ makorwo makĩhatĩrĩrio mũno makĩria. Twara gũthiũrũrũka ũhoro wa 2013 andũ acio 13 andũ arĩa makuire mbere ũrĩ 2017 andũ arĩa makuire mbere 20 kĩrĩarĩ 208 na 2 kĩrĩarĩ 92 that was the big damage in the country. Mũndũ atarũgamĩte ugenie nĩ ndenjia mehia magurĩ ma hĩndĩ ĩyo rĩ na community itũ hĩndĩ ĩyo nĩyo yathirĩtwo mũno makĩria rĩ tũroge rĩu tũke handũ wa 13 rĩ nĩ tũkũhenia tũrehenia. Let's start from the beginning. Tuge atiriri kuma 207 208 what do we do? Uhuru nĩ ageretie mũno makĩria tondũ mũrigo ũrĩa akuithirio wa kũrĩha IDPs ndwarĩ wake ona hani 2013 na nĩ atindĩkĩte nginya harĩa kĩtete harĩa akinyĩtie ona IDP harĩa mena rĩu rĩ ti ya Uhuru ti ya mbeca cia thirikari nĩ mbeca iria Uhuru autire ciao nĩ cia kinyete nĩ ciairwo njoke rĩrĩ tũngĩtuĩka nĩ kũhonia kĩronda gĩkĩ rĩ
no makatupange mupango wina njira njega uronekana ta mwathi ungikorwo uhiteirio ni itoka kurwe ngwire ni sorry then uhoto ni kuthira kuri ni yaku tondu no urona ati mundu ndaroka kuja twekero kindu blank gia kuhugira bururi for now no hari beta tiriki yoke jugi atiriri ni no nyende tukarora mbere na ndirariria andu aria maraigua ruga ria ndiraria turore mbere piu aturire tondu ni aria haha ri auga Uhuru ni munyinyi muno ati angitigwo jana agathini andu ri mauri mahitia Uhuru twa guthini andu Uhuru mundu etikitie Ngai na agetikia katiba ungiona etikiria gucokera githurano ri gucokera githurano Uhuru ni mundu etikitie sheria otogwauga ni matige guturehera undu wa gucaria na ngona ukora mwathi undu mwabata muno haha unyite muno mwathi haha ri mubango ria wiho ri ni wa gutwikira tucokio haria twari 41 against 1 nigatho twikate tondu tamaya gwikate ya gutongoria aturi na ria group yake ni tumwe acio ni na sana bakoretwo mena sana that is true na ni ndira kuhaka maguta ni ngoto de jibiri ugete riri aturi ndaragia teritwo aturi ndakaje ni group yo ngiro na thirukire na nyemo yake geceria ati nani ataokota Kenya akinaga rwimbo enda agwithimo na kana warugame ikirema yare make guthuka Kakamega kabira ni ambia gucokaniria ki andu Kakamega ni gutuka spokesman wake wao ungiro haha wega ri mieri itandatu ri kana mwako ni muthiru ngwanthi kumatomo githurano no Uhuru maru makimwitaga mwana makimwitaga ki ni iko mamenya ni mwega ni iko mamenya no atongorie wega na miaka yake ni tigaite gutongoria bururi that is pure lie oguo ne kanya mutura ikirio haria tuikirio tugie na tamaa wa giti twitikire kuhingura katiba mekire maundu marekate marenda nigetha mekire ki mekire thiini Uhuru ndarauga nani ndimui he is my brother tumeta nake kuna kuma twekanu na huzu mundu eta mawaiti niwe ona arauga ri mwaka uga gitike nirekate ni datiga tukamuhatikira tukamura choka wenu wetu ndekete urutongorie mutego ucio atuorie naguo ati Uhuru ni munyinyi turakuonera 18 hingete ritho guo ndakuonera iri maria rihuragwo kiria 18 ukonekana hari urokira ndungikunga weru na cuka mweru hari ithui gikuyu turakuonera 18 ithui Uhuru arikia wira wake yatigete bururi ni athi gatundu and in fact I know Uhuru admires to live in the country peaceful atigere gatse yake njega reka ngone mwathi ona ithui MPs uria niwe mwathi mwecimwa niwe nyendete muno nikio ngwetaga mwathi gucoka gutiga gugwita we reka ngone atiriri ona ithui MPs thino tukoragwo twina guo ungigathi utongori ukinye handu itikira gutigera haria wendeirwo ni andu nukuria na njega njega nuona Kibaki no igwa akigoto ni mundu no tandu athire akirikiria haria agirie kurikiria na ngoro yake riu atura no kone hatekanie ningi gucoka na gwika ati uria mabũrũri ma Afrika mareka ri agihakirege kana tiguo riu ri haha ri ena mubango tandu ona andu othe amarathi mwana amaruga atiriri ithuĩ ri ni tugagu support ithuĩ tuke president we ng'ania no riu ri weherie Gikuyu that is the language going on na ndera kuga atiriri kiambiria kia twambire 2013 tondu twitikitie Ngai mwathi na tukiagiri ithuĩ tutiandikire marua twandikire ngoro-ini citu ati ithuĩ mutaratibu wa tuguthi naguo Uhuru miaka 10 Ruto miaka 10 tungihitio muthi uyu ri tuimicaitwo tweherere Ruto ri kiugo kimonoko kingiario kimwe tu nitunine no ngitikia Gikuyu katugo mwathi no ngitikia Gikuyu ni muona Ruto ndanahitiria Uhuru nginya mwico nuona Gikuyu ria gieka ni twathira twacokio haria 41 against 1 ithuĩ turona mbere na ithuĩ to mwaka tukorwo na president witu ati watutongoria kana mbendekie to mwaka tukorwo na president watutongoria ithuĩ twitikitie ibuku ria Ngai ati tukarathimwo wira wa moko maitu koguo it doesn't matter andu aya mena ukabira we atuori ndakuonera 18 ndina kiuria kimwe he mheshimiwa uria miaka ino 10 Uhuru akorwe president ri Ruto akorwe ki vice ndaratongoria Kenya yatongoria na niki turatua ata twikite president tutihingitie
wewe aria marauga gutire na thire no kiuria tondu kahinda gaka gothe ri akoretwo thirikari-ini mena Uhuru ni ndwe mararugira ndereti ne ndo woka na maya ni maundu andu mararia no uria ni njui ni ati akoretwo service-ini akirutira andu othe a Kenya wira tondu ni ithuĩ tumuhete wira ucio koguo reka ngucokerie we ndu ni muteti ni ndi muteti twariho 2013 na kuri twarikanire 2013 na kurikanira kwakwe anda mundu tiguo twarikanirite ekuruta miaka 10 agacoka akorwo president uguo niguo twarikanirite ithui na ndirathi horo wa ruriri wa nyumba ya Gikuyu haria tutangitonyio ahadi ni deni tutangitonyio akorwo hena ki hakorwo hena thina. Let me tell you we no wajira kuria umete ki Isibania Jareto Isbania no aciari akwa marutaga wira kidawa ri noe thino atwagiria na guokuo no makatu project ti horo wa guoya kana ki we must project for our peace na need wa Rift Valley mwathi opposite ka toka the opposition na ruto kuliko ngakorwo thi on the peace of our people. Mwathi comment yako ya ucio niguo guoya ucio no waku ni ndi guoya na ni urikwa ni ndi andu nginya ciara ucio no waku guoya no wakwa ni wisdom ndirona mbere wisdom na riri no ngiorome ndi nyikini no ndi na ngiorome wa nyumba itu yo ndazai gacaka icaini no yothe bururi gwiciria no twarie na turuta mahetia speech ya mutongoria wa bururi no kindu kiria kibata muno ni kumenya kindu kiria rekirire foundation kindu kiria rekirire hinya muno ni andu ni uiguano wa andu na undu ucio ndenda kwira andu ti undu wake mwenyewe ni undu Ngai amuhete arie to ni turahoyaga ari twimenyerere muno tutigatuike ta ciana cia Israel iria cioragia ciumio kombo-ini cioimwe kombo-ini kiuria Musa atia waturire guku tukwire kai na kwari na marenge na kuria Misiri tumenye riu ni tweka atia na tukiria nigetha twanjie kwaraniria na twaranirie na thayo nguhoya Ngai atuteithie tuhingure maitho nigetha twanjie kuona njui iria arathondeka gwitagwo atia desert gwitagwo na Gikuyu weru-ini njui iria arathondeka weru-ini tondu miario na Uhuru ni ndirona ni toguo riu araria kiundu ithu tutareka atia tutarahota ku appreciate na icio nicio njui Ngai athondeka ki weru-ini Ngai atuteithie andu aitu tuone njui icio nigetha tuthie na mbere na kunyitanira guku nigetha bururi uthie na mbere kuringana na uria Ngai arenda kirotore githinagia muroti ti mutaure kiroto githinagia muroti ti mutaure niguo mwathi ageria kuga muthiora kiugo giaku kia muthia nie nguhoya andu aitu meyumiririe kuria guothe mari turute wira na kio tunyite mbaru thirikari ino itu tondu tungirora uria turatwarwo turoretio kundu kwega ni twamukire na tuhoe Ngai atuhe stability. There is a bright future for Kenya. Thank you Mheshimiwa Ndore ngenda kuga atiriri oria my brothers mauga ha tugie na thayo na tugie na meciria ma kuhoya Ngai na njire mwathi atiriri tutikuhoya Ngai blank tukuhoya Ngai na maundu maria turenda tondu ngia kuhoya Ngai na maundu maria urenda ndangimenya kiria urenda ni ndi mheshimiwa kwa hiyo moka makaje atiriri mheshimiwa ndokai ni ndenda wira uriku wira wothe gutiri wira witagwo wothe gutiri wira witagwo wothe no mwaka uka undeithie kunjira atiriri nie thomete ukana gwi kundu kuratangathirwo wira na ndira apply ku ni kundenda undeithie tondu na capacity ya kira unikira ndina kiuri no hota guthie ku koguo ri tuhoe Ngai na utaratibu wa kuga turenda atia turenda thayo turenda githurano giuke wega turenda tutarwo wega turenda miaka gayo wega nigetha igoti ya riroka ri tukagano ria riagiri tukagweta maundu mau na Ngai uteithie mundu uyu uroka ri umuhutie ngoro yake hote kwirira mehia make you see tukagweta maundu maria no nguhoera we na Ngai akuhutie koguo tuhoere amataramenya uguo mwathi uguo aria matarona mbere ri na aria matarona kwagirire ri tumahoere Uhuru ni kiroto giake
leo ithuĩ tweterere gũtaũrĩrwo na atwanyita gũtaũrĩrwo arutwo a Jesu marĩ 12 gĩtiguo na marĩ 12 rĩ ũmũthĩ ũhoro ũcio hujagwo nĩ andũ nĩ andũ othe kana tiguo ũhoro mũcibio ũhoro ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ othe a Kenya twĩige mbere ya Ngai na ĩkorwo nĩ twahoire bũrũri ũkĩgĩa na thayũ ũrĩa twĩ naguo rĩ tũhoere kĩoneki kĩu kĩa president witũ na tũhoyanĩre ithuĩ enyewe kwa enyewe na tumenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũtongoragio nĩ andũ a Ngai na mahoya na nĩo maratũma Uhuru ehutio akahota kuga nekate nĩerira ona ithitaguo ona niĩ na ngũrĩ ũngĩ tũhoerwo na andũ a Bahati twathire sesi ũmũthĩ ndĩna inyuĩ kũrĩa kwĩna thĩna Momboresi nĩ ndĩ wanyu na mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie nĩ yakwaria ũhoro wa ma ĩno agĩthirie Simbarati Simbarati twageithanirie hadi cikitu yale ya mbere na tukiguithania maũndũ macio Mũrũ Ngai atũhingũre maitho maitũ nĩgetha tuone njũĩ iria Ngai arathondeka werũ-inĩ tutige gũthiĩ na ũmenyi witũ. Let his will be done in this country. Thank you. Ngatho mũno Muthiora. Asante sana. Ndio kana karwĩmbo karĩa tũkĩinagĩrwo Muthiora we atĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ no uria ukorwo giuka kana bũrũri ũyũ witũ in the future ndio kana future no nĩ yagĩkinyire kana no tũgĩetereire ke tũkĩonere maũndũ megũikara nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũrĩ anake the future is here ora twaigwo korea tũigĩtwo the future is here. Aya thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte mũcimo umire kũraya mũkĩrire tene mwathi na Muthiora nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na rũrĩrĩ rwitũ ona gwĩtĩkĩra tu gũka gũikara thĩ haha nĩgetha tũcire maũndũ maitũ ma bũrũri.